Nĩ ngatho guo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru na itekũrĩa na marĩgu ĩmwe kwa ĩmwe ngorwo ngĩnyitana na amwe a ajumbe mbunge-inĩ ĩno tũigue kĩrĩa mahũndũkĩte nakĩo mbunge-inĩ na kĩrĩa Wanjikũ wa kaunti ya Naikuru etereire mwaka ũyũ wa 2025. Hamarĩtwo njĩtagwo Isabella Makori wa Mbũgua, MCA wa itũra rĩa Subukia Ward. Nĩ twacokereria mbunge na nĩ njũĩ matanya nĩ maingĩ mũno kwĩ Wanjikũ na nĩ tũramicagwo na ithuĩ gũcoka. No ũndũ mũnene biũ ona ngoro yakwa nĩ nyinamu mũno nĩ ũhoro wa petition ici citwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa basarĩ. Reke njuge for example ko nĩ ta Thubukia, cukuru ta ya Kieni na Maryland na borders na ciangia university tutiamahete mbeca na twĩna milioni 6 cikomete bengi na ciana citũ nĩ nyingate cukuru. Ngahoya ũũ acio maratwara petition igoti-inĩ matigĩtĩkĩre twambe tũneana icio cikomete bengi handũ ha Wanjikũ omĩre na njuge atĩ Subukia thaa ici barabara nĩ tũrathondeka nĩ tũhingũrĩte barabara, koguo matanya nĩ maingĩ ma mwaka ũyũ tũkũrutĩra andũ aitũ wĩra. Niwe ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya budget ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩkĩguna mũikari wa Naikuru kana hihi no mĩcara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ? Wa mbere ngeithie mwĩrori wa ũgĩ witũ harĩa Inoro hamaretwa nĩ Alex Mbũgua wa Lakeview Naivasha, na njuge mwaka ũyũ wa thirikari nĩtũkuona maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Muthenya wa ira nĩtũrahetũkirie a very important paper ĩtagwo IDEP ĩrĩa ĩrathiĩ kwĩ World Bank nĩ gũteithĩrĩria municipality ya Naivasha na Nakuru City Municipality. Target ĩgĩkorwo nĩ 3 billion Kenyan shillings. Koguo nĩtũgũkorwo na mabarabara marakwo, thoko cirakwo, drainage cirakwo na nyamũ nyingĩ cirathiĩ na mbere gũkũ county. Thank you. Mũikari wa Naikuru tiga wa matũra-inĩ wa kũrĩa macinani nake etereire kĩ kuma kũrĩa Kĩhingo Njoro? Nĩ wega mũno ũtongu wauga Robert njĩtagwo Kamau, MCA wa Kĩhingo Njoro sub county. Niĩ no njuge ũũ, kĩndũ kĩrĩa mũikari wa gwakwa etereire rĩu no service delivery nĩ kũrutĩrwo wĩra. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ kũrarĩ na haro nyingĩ kati ya national government na nginya county government. Ihoya ritũ nĩ kũrĩ county government ya Naikuru na national government. Haro icio ciambe cithire nĩgetha gĩkorwo nĩ mbeca ciagĩrĩire gũkorwo cikiuma ciume nĩgetha mũikari wa gwakwa for example nĩ arenda maĩ ekĩrĩrwo maĩ, nĩ arenda bara athondekerwo bara, nĩ thibitarĩ ciĩkuo ciĩkĩrwo ndawa na iria cirathondekwo cithondekwo. Tũigue kuma kũrĩa Kabatini, nĩkĩ mũikari wa Kabatini Bahati etereire kuma kũrĩ mbunge ya Naikuru na makĩria we ũrĩ mũjumbe wao? Thengio mũno Robert, njĩtagwo Lea Wambui wa Ng'ang'a, mwakirici wa wodi ya itũra rĩrĩa rĩa Kabatini. Ihinda rĩrĩ tũcokereirie cikaro citũ thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ ya Naikuru nĩ tũkũhota at least gũtindĩkana na executive tũtigĩrĩra procurement nĩ yateng'erio. Kahinda gatarĩ kũraihu procurement yarĩkĩrĩra, matawa maitũ nĩ tũgwakia, kĩrĩa barabara citũ nĩ tũgũthondeka na kũrĩa tũmerĩire maĩ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ magĩa. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩaigua o tũgĩthiaga na mbere na gũtiriha tũigua atĩrĩrĩ, mbunge nĩ tũronire mwaka mũthiru nginya ajumbe makĩrũa na matumbĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno. Nĩ maũndũ twetereire hihi thĩinĩ wa mwaka ũyũ wĩ mũnini wa speaker? Hamarĩtwo nĩ Joseph Ngore Ng'ang'a, Deputy Speaker Nakuru County Assembly na MCA wa Moro. Nĩ njuge mwaka ũyũ maũndũ nĩ megwĩkĩka tofauti na njuge members nĩ meharĩrĩirie mũno gwĩka maũndũ tofauti. No kĩrĩa ona tũrauga nĩ executive yũkire, tondũ executive nĩ ĩgondereire kũruta wĩra wao. Nĩ kũrĩ wĩra wa MCA na nĩ kũrĩ wĩra wa executive. Wĩra wa maendeleo, ũkinyia maendeleo kũrĩa ground kana gwĩka maendeleo, ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa executive. Ucio ti uge wakwa, nĩ uge wa ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru. No kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka no gũikara twĩ maitho gũthikĩrĩria mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ na gũtigĩrĩra ona nĩ tuoka gũkũ mbunge-inĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũiga, kuona kana hihi kuna nĩ marathiĩ na mbere na kũrũmbũiya mũikari wa kaunti ĩno namba 32 ya Naikuru. Moro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.